Yes. Okay. Yes. Okay. Na ona biashara ici ngiri ti kuonania ati biashara ona iria ina mamilioni ma mbeca ati no iramatagwo mbeca. Ni iramatagwo wega. Kuguo ici ni principles. Is a cross board kundu guothe tondu biashara ni biashara. Ungikorwo we mwene ndwe na discipline ya mbeca ri biashara yo ndingikura. Koguo ri umuthe tuguthoma uhoro wa discipline icio cia kuramata mbeca icio nigetha biashara yo ihote gukura. Kuguo ukamoria magakwira ndio kureire. Ndiwe enreke ngakwire ni ndutete wira wa ku interact na entrepreneurs over 10 years. Nie ne ngoraga kambuni ona ina turnover nene ya 100 million. Ukamuria last year ri urathondekete faida ya mbeca cigana akwira ndangikwira. Ndiwe no ni mishara ni ndihaga na ngaria na nganyua na ciana ni iragithoma koguo ri no turathini sawa sawa according to her or him akaiga atiriri wenda kumenya maundu mau maingiri riu ni meguguthukia hakiri wathuthuria muno ri no reke ngikwire biashara eno nigetha yume kiwango kiu iri ithie kingi no muhako nyite mathabu mau wega. Profitability yaku no muhako menyite wega fiu waga kumenyita wega ndungigia na growth. Na nikio wona nginya kambuna ni tukwari uhoro wa nginya maroni tukiari uhoro wa financial management nikio thia ukona kambuni ya yaheo loan ya collapse tondu ndui mathabu makuria mathiaga na mbere. Haya reke twambie tuthie kirathi kia wewe nje kwa we mwalimu Njorua mwalimu wa biu baba itu ni mwalimu baba ni mwalimu okay athomithagia Komo Primary School Munyu no ni retired about 2 years ago. Okay. Yes. Kuguo you borrowed background. It runs in the family. Na my mama ruta biashara. Kuguo biashara tukirutite turi nini. Kwendia duka. Ni ngiguthimira ogwo mutu. Na sukari. Daratiri. Tutingiruta. Kubalance. It's a lot of work. It's a lot of work. No riwe ni yakire background na ni yakire njega tondu ya fundithirio ona nie riria ndari college ndaga mbeca ri ndathire kwendia mutumba tondu andu angiri mundu utari na background ya entrepreneurship ri mundu eciragia ngiandikwo wira handu angathambagia kundu no we nogu ureciria atiriri ni ngirie no yakwa ngirie mwe ri ingika atia koguo background yo no njega to ni kuheaga foundation ya na exposure entrepreneur takwaniria na customer ri ndotige na wetie mathiri na we ndiko pokunengera baibule hiyo ria mwenda guo neguo na kuona ria ra interact haria na customer na gweka mathabu na mutwe ona kugira kwa horocero yes niguo twajie ha twambie riri umuthe ndirenda nginya twike mathabu tondu turatara mbeca tugika financial management ri wa mbere fiu twago ni gwika budgeting. Budget na hau niho mostly andu tugwagira tondu tutiendaga gwika budget ya maundu urenda kuinuka hwaini ugere supermarket wakiri urenda at the end of the day wahuthira ngiri ndwikaga andu aria mena thina wa mbeca matioi kurora kindu twita budget gwikara thi ageka ithabu riake wega na mundu uyu ri angikorwa araria na aranyua wira uyu ago ni gwika riu mathabu mangi maingi wa mbere eke ma mucii gwake nyumba atanoka gwika maya ma wira-ini ma mucii ambe atare rent yake ni mbia cigana shopping ya omweri na hau niho mbeca iria ikoragwo nyingi muno eke mathabu ma ina thitima na kiria giothe arahuthira kuria mucii koguo ri ngika ithabu riakwa haha ri ngugite mundu ni eka shopping ya 10,000 ena rent ya 10 ma ina thitima medical na other miscellaneous ngumuhete 31 na depending na kuri uraikana na lifestyle yaku ri budget ni yaku na ni cenjagia we ugeikira budget yaku waka ni shopping ugekira indo ciothe kindu giothe kiri urenda uria urenda murie tondu ni very very important ririkana mbeca icio uraruma ha biacara-ini kuguo gwaku ni kura affect biacara yes
in a very big way. Na warega kumenya mbeca iria urirumaga haria wira-ini uririaga ukaria capital. Uraria nginya mbegu. Uraria nginya mbegu. Uraria stoko. Koguo mundu ureta indo cia ndeko. Agaciikira gwake kaiyari warire. Agekira gwake nyumba. Gwake nyumba. Nginya mundu uria wendagia nguo cigikinya uguo akamba agekira itatu. Na agathie. She's the walking billboard. Akaiga niwe ura market hakuhe handu oe mbica agekira nguo akirutaga akihuragwo akirutaga agicokagia haria. Arathie nacio. Koguo mbeca ici turaruta haria thiini no muhaka twambe tucinyite. Twanyita cia mucii tuke cia wira-ini. Urendia mbeca cigana mweri umwe. Nyendagia 400 ngitagia 3 kana ciringi. Cost ciakwa nĩ iriku wikire purchases ciaku hau expenses angĩkorwo nĩ ũrarĩha rent wĩna andũ a wĩra wĩna maguta na kĩ wikire haria nigetha ũmenye kĩndũ twĩtaga profit margin. Tondũ andũ aingĩ tũtimenyaga profit margin itũ nĩ kĩ at the end of the day. Airia muthenya rĩ ũmũthĩ ndathondeka mbeca cigana nĩ mandendia 100 kana ndendia 100 no faida yakwa mbeca ciakwa nĩ mbeca irĩkũ kana nĩ mbeca ndahorania nĩ very important nigetha wona wamenya profit margin ĩno na nĩ ũraririkana he mbeca ũraruta harĩa ũrarũma wagĩrĩirwo nĩ kũrũma profit. Yes. Koguo angĩkorwo ũrathondeka faida ya 50 kana faida ya 100 na cost ciaku cia mucii nĩ 50. Ũrakiria profit yo. Ũraria rĩu ke mũndũ ũkoraga aria profit yo. Ona gũtigĩria mbeca cia gũkũria wĩra ũyũ hatirĩ. Koguo rĩ nĩ tũkwenda kũmenya o mweri rĩ tũrathondeka mbeca cigana na nĩ ngwĩrĩte haha business is an art. Na no muhaka uko we willing to go that extra mile. Ati ni ukuhota guikara thi na ifuku wika ithabu angĩkorwo ndũngĩhota tigana na biashara tigana nayo completely tondu ni gũgũthiũrũrũkia na at the end of the day ri ndũgũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ni gũkũnogia na ni ũkũrigagwo mbeca cirĩthiaga kũ. Kwĩ mũndũ mũragia nginya debtors ciaku nĩ cigana ndangĩkwĩra tondu ona ndarĩ record. Supplier mena mbeca cigana ndoi. Koguo rĩ ithabu nĩ kĩndũ very critical ona okorwo nĩ ka biashara kaigana atĩa very critical ya gũikara thĩ at the end of the day ya gwĩka with entrepreneur umenye wĩra waku hana atĩa. Koguo rĩrĩa twamenya tũrathondeka faida ya 50 tũgathondeka faida ya 100 na tũgĩka ithabu rĩ nĩ ũramenya atĩ tũmenye nĩ ũrendia indo several harĩa wĩra-inĩ nĩ wamenya atĩ na gĩkĩ rĩ nĩ kĩheaga mbeca makĩria gũkĩra gĩkĩ. No gĩkĩ rĩ nĩkĩo gĩtũmaga customer moke hau niho mũndũ ahotaga gwĩka mathabu ta mau nigetha rĩrĩ ona ũngĩkĩheo karũni kana ũheo kĩndũ kĩngĩ rĩ nĩ ũkũmenya gĩkĩ nĩkĩo nguongerera gĩkĩ nĩkĩo ngũruta. Koguo rĩ hau niho tũrahota kũrorera mbeca citũ kũrĩa guothe cirathiũrũrũka budget. Wa mbere wĩke budget ya muciĩ na ucoke wĩke budget ya wĩra na tweka budget rĩ tũcoke tũrore actuals. Ĩyo nĩ budget tũrabanga ya wĩra. Toke ground. Toka ground rĩ uturore actual mweri ũcio rĩ gwakwa muciĩ rĩ ndahũthĩra shopping ya mbeca cigana. Na no icenjie every month. Yes. Angĩkorwo ndandĩkĩte harĩa 10,000 rĩ nĩcio ndahũthĩra haha kana ndongerera makĩria nigetha rĩrĩa ũraingĩra supermarket kuoya kĩndũ ũtabatiĩ. Ũgekunya ũkeririkania. By the way, nĩ ndandĩkĩte kĩkĩ na gĩna impulse buying. Biashara kĩangwĩre gũtirĩ biashara ĩtangĩkũra. Ĩngĩkĩrwo discipline, financial discipline ĩrĩa yagĩrĩire gũtirĩ biashara from zero ĩnenehe biũ. No ithuĩ twendaga kũrũgarũga, tũrenda mũtũrĩre mũnene, tũrenda kũrĩa ũrĩa tũkwenda, tũrenda nyũmba nene instantly utekũhe biashara. Yes, no utekũhe biashara no time. Ndio mama tigoka no ni kahora. Ni magoka no ni mekwenda kahora. Na makome sustainable. Tondu gathie na kuu ningĩ biashara rĩ ningĩ rĩ wambie gũcoka nĩkĩ na thutha. Koguo ciringi ĩno itũ no mũhaka tũmĩrore. Track. Andũ arĩa mathiĩ irathi cia financial management. Maheagwo gabuku. Nĩ gũteagwo. Wagũra kĩndũ andĩka.
there's an app nĩ tũrĩ app yakinya nĩ thaa ithatũ cia ũtukũ I'm sure that time nĩũrĩkĩtie transaction ciaku ciothe ũgoka hau ũkaihũria na nĩ ĩteithagia koguo mũndũ ũrastruggle na kaũndũ ta kau no athiĩ app teo kana akĩhũthĩre gabuku gaka ndakiuga it's very important koguo rĩ tũra track mbeca citũ ũrĩa ciothe cirathiũrũrũka mũciĩ wĩra-inĩ nigetha rĩu tũcibange wega ĩyo nĩ mbeca ya mbere koguo rĩ tũthondeke budget njega na tũcoke tũbuate mbeca citũ wa kerĩ kĩndũ twĩtaga cash flow management cash flow management ũrĩa biacara ĩna cash noguo ĩkoragwo ĩ more stable ĩkoragwo na stability tuga cash is king nĩguo ĩkoragwo na stability nene koguo rĩrĩa tũrarora cash ĩno itũ rĩ tũrarora customer itũ rĩ matũrĩha na thikũ cigana matũrĩha na thikũ 30 rĩrĩa matũikarĩirie mbeca kana matũrĩha na thikũ 14 nĩ maratũrĩha cash ningĩ nĩ ceki koguo ona ũngĩhota gũkorwo na biacara atĩ mũndũ aroka ona ndaragũkomba the better option that is the best option yes koguo biacara ĩno yaku rĩ no mũhaka ũmecirie atĩrĩrĩ ingĩhota atĩa gũtũma customer yakwa mandĩhe na thikũ 14 mandĩhe na 7 mandĩhe cash ũgoka ũguo o ũrĩa minimize mbeca ciaku iria ciĩnja-rĩ nĩguo the better iyo rĩu nĩgetha ũkorwo na mbeca baribari ũrahota ku make decisions nacio nĩ ũkũhota kũgũra indo ciaku wegega tondũ rĩu rĩ ndĩna mbeca ndirathi gũkomba ta ũngĩthiĩ nginya gwĩ supplier ũmwe atĩrĩ he thikũ 30 noguo gũkũ make supply ĩyo ĩtuĩke very expensive no amũra ndĩna mbeca haha cash rĩ egũkwenderia kĩndũ kĩu wega nĩkĩo ũkora mũhĩndĩ nĩ endagia indo ciake wega ũkarigwo competition ũkarigwo indo ici ciake cirutaga kũ ndagũkombithia nake kũrĩa aragũra indo rĩ ndarakombithio aragũra cash kwanza akanegotiate few mwende maka anegotiate kamaka nĩguo niĩ nĩ ndĩ customers especially arĩa mako wholesalers ũrĩngĩ ũgakora mũndũ ũcio agũra macuma kĩkĩ mathiaga kwĩ manufacturer mũndũ athi na mirioni ta 50 kĩganda cuma igathondekagwo cici yake aka dictate nginya pricing actually we no ngiuma kũu ũthiĩ kĩganda ndũngĩenderio ũrĩa ũyũ arendia na nĩ distributor we ti manufacturer ndũngĩona bei ĩyo ndũngĩenderio tondũ athire na kĩmanjĩka gĩake na onagie mũndũ wa cuma ici mbia nake ũrĩa to nĩ arenda mbeca rĩ na nĩ arenda nĩ egwathĩka na amũhe costing iria arenda cash is king the moment ũrahota gũkorwo na mbeca harĩa baribari nĩ ũhotaga ku make decisions njega mũno even in investments even in investments mũndũ wĩna mbia ciake rĩ nĩ ahotaga gwĩbanga nĩguo koguo rĩrĩa ũrambia kũgũra indo itabatiĩ gũcihorania ũrĩa gũtabatiĩ noguo ũreĩkĩra pressure koguo entrepreneurs arĩa nyonete nginya me stable ũgakorwo ndũrĩ na mathĩna maingĩ nĩ arĩa makoragwo na mbeca cash flow flow wega nginya matarĩ na mathirĩ maingĩ na gũtuĩka ũhoro wa mathirĩ nĩ tũkwarĩrĩria haya ũndũ wa gatatũ expenses control ici rĩu twĩ costings nĩ twa control mbeca citũ ũrĩa tũracingĩrĩria haha thĩinĩ tũgakorwo nĩ tũrona mbeca citũ na ihenya expenditure iria tũreka rĩ nĩ tũtige gwĩka expenditure unnecessary na expenses nĩ ũrahota gũciĩka control rĩrĩa ũrahota gwĩka mathabu maku wega rĩ o mweri angĩkorwo wandĩkĩte njagĩrĩrwo nĩ gũkorwo na maguta expenditure ya maguta nĩ 200,000 mweri ũmwe rĩrĩa warora ithabu rĩu mwe wona mweri ũyũ ndahũthĩra 250,000 rĩ nĩ ũkũrora uge atĩrĩ 50 ĩno rĩ ĩroregererekeire ha that is a necessity nginya ya gũthondeka mathabu nĩ ũhota nginya kũmonitor costing ciaku wega koguo expense itarĩ necessary ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ ũguo amba wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ gũtũma biacara yakwa ĩkũrakũre kana ndĩgũkũrakũra angĩkorwo ti gũtũma biacara yakwa ĩkũrakũre amba ũnyihie expenditures icio na ti kuga atĩ ndũkana spend kwĩ mũthenya ũga spend kwĩ mũthenya ũkagũra broti ĩrĩa ũrenda na ngari ĩrĩa ũrenda no mũthenya ũcio tondũ ti ũmũthĩ reke twambe tũhorere tũthondeke wĩra koguo expenditure ĩrĩa yothe anga ndĩrenda gũthiĩ tour anga ndĩrenda gũthiĩ kũ
rora ithabu rĩaku wega uhote kumenya kana expenditure no ri nĩ kuhota gũfiti kana ndĩkuhota gũfiti na angĩkorwo ti ya hingo ĩyo reke ambe nyihanyihe especially right now tondu twina mathina maingi muno ma mbeca ni tunyihie expenditures icio as much as we can. Haya wakana reke to improve revenue to improve sales citu ni financial management tureka twambirie kuria kwa budget twa make sure cash flow ni njega twarora expenditure citu tutira spend more than necessary riu reke turore uhoro wa sales revenue growth. Revenue growth ino itu ri reke turore marketing uria twikaga marketing strategies iria turahuthira marketing strategies ici ri reke tumenye niki tungi invest thiini wa biashara ino ikura kure tubeca turia tunini uratigia ri tutware marketing ini nigetha tu improve biashara ino koguo ri niko kungi tungihota kwendia no twenderie wholesalers no twenderie retailers no tutige kweterera walk-in no twendie on social media koguo ri revenue no ri na riria urahota gwika mathabu ri ni uhota kumenya atiriri kindu giki ni kihea mbeca makiria giki nakio ni go reduce koguo riria uragitwara na kuria njari ni uraiga atiriri no nguragurie wira uyu arafu riria we wira-ini tari mundu wi nduka ri ni uhota gwiciria ati tondu hande naga space ri niki ingiongerera haha nigetha wira uyu ukura kure koguo uhoro wa financial management ri ni uroka nginya revenue no turaruta ri ni turenda ikura kure koguo marketing strategies ri ni twagwo ni gucieciria iria tugwikira haria nigetha mawira maitu makura kure. Undu wa gatano na no twaritie throughout ni uhoro wa bookkeeping kuiga mafuku maku na tha ici kwina softwares kwina nginya softwares cia free. The other time ndakwĩrire uhoro wa software ya turathondekire to My Accurate Books na andu no mathie mamirore My Accurate Books software App Store na it has a point of sale which is free of charge. Me incorporate wira-ini waku iguteithie kwendia ku monitor sales ciaku na ku monitor nginya customers andu aingi nginya tutimenya customer list citu ni iriku mundu endagia githiaga ona ndwenda kumenya ona ndra keep contact ndurenda kumenya ukamuritainira ha ndwenda kumenya kana no athia kurehere customer ungi koguo ri customer retention is something very key riria tureciria uhoro wa sales na software ici ni tuteithagia kuhota kumenya nginya list cia customer itu ati riria gutari wira ogwo wi haria wira-ini gutari wira ri ni uramatumira SMS ukamura we have new arrivals tuna angĩkorwo wendagia keki we have new flavors angĩkorwo wĩna nduka thaa ici nginya ma wholesale maratumira haha pricing ni urona nginya supermarket Mrina mena offer ni marato na in fact maraba hapo social media ugacoka gatumirwo marathie extra ka SMS ka urengi ni ciringi 2 kana 3 they have in card a cost marathie extra mile agukwira twina offer niki is marketing strategy tondu biashara ni ciacenjirie ti haria twari ati waikaraga uguo wetereire customer aca maumeku na me busy bathi na tietia ngari batirambia ni mwana ni uriganagirwo tari urera kindu niguo nuko ngigura for the past 3 days na ni ndaikara metha-ini gugarika ngai ndinagura kina maundu ni maingi koguo mundu uyu ri ni atumirwo SMS amenye uri okuo na ni wendagia indo ciaku na wina indo ingi njeru na he kindu kingi urarehire gikumu interest icio nicio twikaga marketing strategies no tugika bookkeeping ri bookkeeping ino tugire atiri tumeige gabuku-ini angĩkorwo nduri very efficient but ni tuthie software na ni ndaiga kwina softwares nginya cia free of charge iga mathabu maku wega nigetha umenye biashara yaku uri ira operate. Na wagatandatu na niyo essence ya guthondeka mafuku ni uhoro wa ku manage debt wisely maruni maria tukoragwo na mathiri is this necessary in the first place? It's not necessary na ne biashara ciothe ciguo ni gukomba ni gukwira haria mundu akombagira hau ni gukwira haria mundu akombagira no tha icio ngirora biashara icio turaririria small mathina maria ikoragwo namo magukomba Fuliza
anga ngumbato anga shailoko na indo ingĩ nyingĩ ona matithia bengi gukomba na kuria mathia gukomba na kuu kungiri gukoragwo na interest imwe crazy very high nginya imwe iguru nginya gwecia bengi gutire nona nyamu ici ciothe itari bengi ici ciothe Fuliza iria na protocol nyingĩ ukaneo bia sikoragwo na risk nene muno interest is very high weigua nginya ni 10% per month 10% per month yo no 120% per year bengi raheana 19% na 20% per year this is 10 times it's 10 times on area cheapest ukwirwo ni 3% per month multiply by 12 iyo ni 36% ni double no riu ri guti na protocol nyingi na national mundu wa gwitia maratathi national ruthless angikorwo wa mwirire ni gasi kana ni giti no makendia atumia kwanja mara ni omonete ruru kama kuata ba tondu athuri aitu kuiria magithia wakiro bakoria soko gakorwo ni betha wapi ya gutaha niguo yes riu ri biashara eno ri yagirwo ni gukomba ri yagirwo ni gukomba riri riria weka profit margin yako waiga atiriri mweri umwe ri ndirathondeka 100,000 na we 100% sure ni thondeka ngite na ni uthondekangite ngiri ta mieri 3 ndahuthira ici ndona ngiri ici 100,000 ri mukuria muciiri turahuthira ngiri 50 koguo ni ndiratigia 50 iria ndira pro back kana ndiracokia wira-ini uyu biashara-ini ino koguo wina ngiri 50 haha cingiguteithia kuriha runi ati urahuthira ciothe igana reke ngikuhe ndeto ria andu maigaga mundu athie kwe ati ngoya milioni ino kana 500 nyongerere wira wi loss already it's in losses kuo wira nginya na customer ndukambe gwetherwo runi ndukawethere ni ugukuguithia na ni ugutahwo wira urahuhiririo tari na profit ndukoerwo runi ni wetherwo njira cia kuukiria no ti runi ni wetherwo customer ni wetherwo strategy ingi no ti cia runi wethere customer ngieru wendie dead stock iria inayo uthie door to door endia mundu ucio thina wake cenjia flow kuhiriria ki whatever it is yes mundu ucio thina wake munene ri ni sales yes na ringi uria na manage cash flow ciake no ti roni arenda mundu uria wago ni kuoya roni ni mundu biashara yake number 1 ni ra make profit growth ni thio ya batete how we call it lean startup ati ni wambetie kaundu kanini ugakarora ugakahuhira gagakura ni urona kena future ni karakuhe mbeca koguo ukiongerera mbeca iria ri urongerera undu-ini uyu ura work already koguo urongerera stock customer ona reke ngikwire wina customer ona uraremwo ni gu service tondu wina stocks me hau metereire kukugurira koguo no githie kuoya mbeca iria ri ni uramenya 100% sure ngugura giki na giki na hena andu metereire kungurira right shiri mundu witore jina twari horo wa uramati wa mbeca hari biashara nini tukendia horo wa budget ku manage expenses ciaku cash flow ni uramenya uria mbeca irahuthirwo na muno makiria kumenya uhoro wa ku manage mathire na negutaria biashara ego ni kwerwo runiha nigetha ihote gukorwo ikiriha runi ru na ririkana biashara no ikore na otore jina twiri fatane discipline iria ifataranitie ikoro igikirwo na wala thini wa 317 hash niho ngwenda gutuga kana kwaraniria na muhotani witu wa kana tugithiaga na mbere hara thini wa 317 hash ni gwikira gatagate ga ciringi 70 na ngiri imwe na gucagura between box number 1 to box number 6 ogacagura gathanduku kamwe na tuthanduku tuothe twina sekeri na gathanduku mbeca iria sekeri ni hau kana gathanduku karia kena mbeca hau thini mbeca icio ni ciaku na no ukorwo imuhotani witu wa gatatu wa kana tondu ndukenegerie muhotani witu wa gatatu na twathi na mbere na Regina ni atutariria wega biashara iraonekana niratigia baita no ukahuthira mahuthiro maku no gatigia mbeca cingiri haroni ru iyo ni biashara ru mungikara thi nake kana ni biashara igigitirwo roni na ono kurihwo atia nigetha tuthie tugithiete o wega tondu ni turona biashara nyingi ni iragwa ni undu wa maruni
na maroni magatuika handiko na to biashara nini ginya nene tondu mundu ni anticipate gati no anticipation iyo ati nguheo mbeca ici hope ati njake kina njikiona riu ngure fiu. Hope is not a strategy. It's not a strategy. Ati ngure ni hau ni ko koraga roni ni watwikire handiko asset ciaku riu ni ngengere irahurirwo umenye roni ru urorete gutahwo ni ugeire depression na gutie kindu kihea entrepreneurs depression tamaroni no Islamic banking matiri dana ni ndutagira wira Ithiramu. What are they doing? Tareka na ne mathoire roni na ngenda kumoria mundu umena roni niki manjirire atiri roni ni rutumaga ukona pressure nyingi muno karimo ni kuruta wira wakere ni rutuma wike bad decisions matua moru tondu riu ri wina aji yakure roni ni mweri 10 mundu aroka akuragire kindu ta ruhiu rutwiku is a loss. But because when aroni haria rogwetereire you have to nigetha urihe koguo na no push biashara yaku etweke loss tondu na obligation ni haha. Yes, but they ona fegi ciao itikoragwo na kiria meka Islamic banking icio cia interest gutire interest ki it's very calculated in a very different way no material encouragement yake nima tekiraga andu angi how do you I can find out by the way kana nimegetikiraga Cristiano barenda no kiria ningi mekete ri ni mari nginya gukombithania Islamic religion ni trust ni kuri kwihokana it's one of their pillars ni discipline na trust kogo ni mari kwihoka kogo ingiuka as a brother ngwire ndirenda million ni ngagucokeria mandika na mweri umwe ni maneana they don't flinch ni ukunengera nengera atema Regina neko uragira thimu ora ndirakunyita they will keep to their word wakere ni mendete cash business uria twaririe ha cash is king uri wathie kuria kiria easily mati uthaithaga bana ndende toa huko cash business oguo ekira kanzu gike ta thaa ici guku gikihuire mabeka by the way let me tell you na uhoro wa Isili ukoretwo we one of the biggest areas kiari maremwo ni kuhack ni gutaukwo uria guthiaga na mbere Isili tondu wa uhoro wa cash business ni utwikaga off the system cia kiari cia taxes yes tondu maingiragira ha system ini cia magoti hatiri cause the minute a biasia the system no wacoka wagurira supplier gutire ona mbeca tinaingira bengi by the itigirete na cie watigia wawe na nyumba ga safe na gutire mundu kahutia safe ugakanyira na nginya nire mutore nduri no na musinga cie safe nyumba kuihuire ciana no ria magia ciana nyingi na atumia na maria inge kazi ni wakati na meguikara nacio ku na gutie mundu kahutia is a different system nikio maraka undu moi wigie biashara na ga system kau mahuthagira ri ni ga system very complicated ginya ni gatuma ginya taxes cireme nikio rona makiguithia kinyumba kuria Isili gitahana kurema because of that no ri withu na ithu na guku guo njari riu na ithu no muhaka tukimenye njira citu ciake cia gwibanga toiga roni ri mundu ena mbeca ena profit ni ugeretie biashara yaku ni rutite wira ena profit ni uhuthirite mbeca no gatigia ati ungithi woya mbeca ici tuge wathie waheo roni uri ha 30 mweri wina profit already utetereire mbeca iria ciuke cirute wira nigetha cirihe roni ruru utana umenye mbeca icio no muhaka cihe grace period
onako ni working capital arehere no muhako mehe grace period ya meri 3-6 nigetha yakiambie gucokia mbeca icio grace period ino ri wina mbeca haha urahota gwika atia kuriha runi ruria na andu aingi ona especially as a small business magiuka tukiaria ri Regina kindu fatie no runi njirira ni koroni mundu araheo murayo koroni is a disease ni kamurimo na addiction iyo ya maroni ni kinya handu igatuika too much uratha roni urihe rungi kogwo mundu atanakinya hau iyo ni kindu kimwe kihiu muno ungihota kweheria addictions icio angiko ni application ici wina cio nyingi cia thimu iratuma ukombe ucifute kana basically live with ungihota kunyihia means kile kiratuma ukomba kombe wambe uki identify yes ni njo entrepreneurs makomba mishara ngai wekinya mweri 5 no akahurira bengi thimu eti overdraft ya mishara Ogiega kwe manage no ge biashara ni profit na losses kogwo he hindi biashara dipaga which is okay igatufa few which is okay na gutire na thina losses is part of business ni twaranaga no ndugagitore hau no muhaka o define a way ya kumaki iterenge-ini kiu tondu wathi na mbere ogwo ati riu no ambia gukomba mishara overdraft riu uthiete ogwo riu riri ringi ri ukwambia kwendia asset nigetha wikie mbeca kuria kungi riu ningi wambie gukomba yani riu kamurimu kau gokagokite na by the way ndungi entrepreneurs matimenya mundu akigwa matimenya no guthirathie asa mundu akoragwo famu ogwo ona by the way tukimwikira mathabu ni mwa make loss 2022 ni mwa make loss 2023 2024 ni mwa make loss mieri 3 wikite ithabu correctly ni njagirwo ni gukwira ona mweka wa mbere ni njagirwo ni gukuria niki kirathire na mbere na to define kiu kirathi na mbere niki na tumenye uria tugwika tondu ngimeki wa keri na wa gatatu umenye losses urameki urathi ugakomba mbeca ukaruma kanoko ukora mundu ena maroni maingi muno nigetha urihe mishara ufandu wira uyu taru keigua tuge kundu ta KQ uguo tuigua ni mathondekire 1 billion loss 1 billion negative mbeca icio ciraimire ku cia kuriha mapilot maya ku maintain ciumite handu hangi ciumite thirikari-ini igafund haria nigetha o turie kiria yekire uchumi yekire no kuhuririo no ni mbeca cirahuririo haria nigetha survive kogwo biashara yaku nikio ndigatiri ni ibati ithabu riagiriire nigetha umenye urorete nako ndagika igirire njira aya reke ndekie ya muico ri regular reviews aha no na kambuni yothe kuraga management report cia mweri no muhaka mugeka profit and loss mieri 3 quarterly no muhaka half year muraikara thi uguo mukaiga turorete nako ni very very important ngugite gwenda kuga uhoro wa habit imwe ya mundu urenda kuma mathina-ini pay your obligations on time reha mai maku on time reha rent on time return your tax yes tax wita gwata ICC sasa nyamo ici twaririria cio mweri rent kiki mishara kwi andu nginya rent no makara drodi atindi ogwo by the way that's a weakness, a very bad weakness na tiate besa nduri wena cio school fees ya ciana no nginya urihurirwo thimu kana mandikiro rucio kana haice bathe nigetha urihe mbeca angiko ni enda kuma githina-ini kiu gia gutura kia mbeca weherie hena to habits wagirwo ni kweherera slowly uhoro cio gutura mathire-ini kwa kuriha maundu maku on time ri hari hao uikare utari na stress uhote na gwiciria uhote nginya gwiciria yes ndina ndagika ingi kana ciathira imwe tu reke tu set financial goals andu tutiendaga gwikira goals cia finances ati mwaka uyu ndirenda guthondeka atuga kigitware biashara kigitware mwaka next June ndirenda gukorwo ngiendia milioni 1 mweri
by December ndirendia milioni cigana 2 gwika atia wikarie theu giate nigetha nyendie mbeca iria ri gwika atia financial goals are very important ni ihota go push igwikona na ukuiga on toes na gutuma utige ku spend buru no hotere kuiganira ka raini-ini gaka nigetha tondu ni urona ga future haria mbere kuona future yo the vision kumiona haria mbere ri ni guteithagia maundu maingi muno tugikuona ko Regina mtandao-ini yes Dr. Regina King'ori CPAK mitandao yothe Facebook na by the ni turambirie YouTube nice ita watia Dr. Regina King'ori CPAK na ni ndirathomithania muno horo wa biashara uhoro wa guthondeka beca na go skill businesses na ngoragwo RWK Africa na mundu no arore na RWK Africa namba ya thimu 0728 897429 0728 897429 yeah thank you so much ngatho muno makiria na tugakena muno woka he maundu tuthomithagia na twikorwo tukiri andu makiri mbere mwiri wa Kameme TV reke tukinyie hau ni undu wa mathaa maitu na ni tugukorwo tugikenengeria mundu gwitwo Wangari na Kariuki nao nigetha makorwo magikirekereria kodi no ni wega nyambe ndigitangathe muhotani witu wa kana hari thini wa *317# gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na gukorwo gicagura between box number 1 to box number 6 no gacagura na wacagura agathanduko gothe gagakorwo gakiri na shekeri mundu gwitwo Steven Mutura no wihotanire ari muhotani witu wa kana Steven Mutura niwe muhotani witu tuko tugikitirira hau nigetha nao tugikenegeri Wangari na mundu gwitwo Kariuki ndakwira ni ngatho kuri we mwiroreri ngatho turia wa team na mundu gwitwo Maina Kihumo nake ni gutigira ati ni twatirithania o wega twiro kande muthenya wa rucio Ngai enda cihanda thinacara cia rucini ngeto nonsizi mwari wa ngethe wakwa ni gukundithiria muthenya mwega wina umithio na irathimo cia Ngai arathimeri magaroro ritu na icokero ritu na turore magukumia tunene muthenya wa rucio. Kameme TV muthegi wa ruriri kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukiri na moko-ini ma nyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Majibu. Niaje nisikie? Majibu uko huku? Bana. Naona umekujia project. Bana. Hadi sikiliza kwenye nitafanya. Mbona tena? Kwanza unajua kwa band gani wewe? Sikia hadi kuna boys wangu walinifaa. Yaani situation ni mbaya hivyo. Hadi mimi sio nikimaliza isema. By the way, karibu kama ingia. Tuesday. Unajua nashika kwa nini bana? Inya Comrades. Tuambie uko band gani? Uko band 1, 2, 3
4 ama ukilia 5 halafu History ya help. Una survive aje shule? Ama form ni kuinama breko, kuinama saba, kuinama lunch. Hey, mtu wangu. Let's have a conversation this coming Tuesday. Only on K24 TV, Kameme TV na pia pale X Space. Kama kawaida form ni kuongea. We are sending a direct, acute